Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciagomeirwo nĩ moritũ maingĩ kuma ũtambũrũkia wa mahinya wambĩrĩrie, amu arĩ ũthii wa na mbere ĩrĩ kaunti ya ũrĩmi yarĩ thutha na njĩra nene. Thĩna wa motungata ma ũrigitani, wagi wa mabarabara ma arĩmi kuumĩria magetha mao na mĩthiĩre ya andũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ ũritũ mũnene kũrĩ aikari na indo ciao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ kana kũgũrĩrwo na thogora mũtuĩku. Bara gatagatĩ-inĩ ga atongoria nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene na kũhotomia ũtungata kũrĩ mũingĩ makĩria mĩaka 5 ĩrathirire. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku, mũingĩ wa Nyandarua nĩ wathurire gavana mwerũ, matanya mao arĩ kũninĩrwo mathĩna marĩa mamagomeire kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na kwarahũra ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. Na mwena-inĩ wa mathibitarĩ nĩ tuthiĩte thibitarĩ citũ Babu, rĩu nĩ tũrekĩrire thieta, rĩu tũrenda kũmĩtua level 4 na nĩ tũmĩhete mirioni 14 nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie. Njabini tũrenda kũrĩkia maternity nĩgetha ĩtuĩke nayo level 4, na Manunga nĩ twarĩtie na partners already, nĩ tũrĩkĩtie mũcoro na nĩ kwanjĩrĩria nĩgetha ĩtuĩke level 4. Rwĩmbo rwa barabara gũthũka nĩ rwĩmbo rũkoretwo rũgĩkũywo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku, aikari makĩheo mwĩhoko wa barabara nĩ igũthondekwo. Hĩndĩ gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩĩranĩro tu atarĩ na ciĩko. Hihi gavana Badilisha nĩ ũndũ ũrĩkũ ahotete gũkinyanĩria harĩ kũgacĩrithia mĩthiĩre? Within the next 2-3 years Nyandarua tũkorwo twarĩkia barabara ciothe nĩgetha arĩmi makahota kũruta irio ciao mũgũnda, makarehe taũni na makona biacara, na rĩu andũ mararuta wĩra ũcio nĩ ciana cia Nyandarua. Harĩ mathako, Nyandarua yanakorwo ĩrĩ na njũũrũ cia mĩthako ĩtiganĩte, no iharo cia gũthakĩra nĩ thĩna mũnene. Waki wa kĩharo kĩa Olkalau nĩ ũndũ ũkoretwo wĩkururĩtie, no thirikari ya Badilisha ĩrorete kũrĩkia waki wa kĩharo gĩkĩ. Ũhoro wa sports, Olkalau Stadium nĩ kũrĩkia rĩu ĩrarĩka, twarĩtie na president na nĩetĩkĩrĩte gũtũma andũ a sports nĩgetha tũmĩrĩkĩrie at international standard nĩgetha talent cia andũ a Nyandarua ikorwo igĩthiĩ na mbere. Arĩmi a waru makoretwo magĩteta nĩ magetha mao ma waru gũkorwo makĩgũrwo na thogora mũru na gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ. No gavana Badilisha nĩ eranĩire kũhingũra kĩganda kĩa waru kĩa Midrand kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Njabini nĩguo arĩmi makahota kũiga waru wao ũgĩetherwo thoko. Cold storage ya Olkalau rĩu nĩ macini irekĩrwo nĩgetha arĩmi manjie kũrehe waru na mboga, na nĩ tũgũkĩria ya Kinangop. Nĩ tũhotete kũbuata 25 coolers cia iria iria irorĩte icoke nĩgetha arĩmi mahote kwenderia iria hakuhĩ na mũciĩ, na nĩ tũgũkorwo twĩna mũtũngi wa 20,000 liters wa nitrogen nĩ ũndũ wa kũiga mbegũ cia arĩmi. Pyrethrum nĩ tũrokĩria, na ũguo value addition tũkorwo tũkĩongerera. Harĩ ũgendi, Nyandarua ĩrĩ na igucĩrĩrio nyingĩ ta Happy Valley na mũciĩ wa Kĩnyahwe mwena wa Kinangop iria ciariganĩire, akĩranĩra kũriũkia igucĩrĩrio ici na kũigacĩrithia makĩria. Tũkũruta mbeca nĩgetha nyũmba ĩno ĩrehabilitatwo na nĩgetha twandĩke history ya Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.